na mawakiri ni maroria amajaji aigotiria Supreme Court makoro makieheria no mathakome muthenya wira nirari na ndikia mohoro na ramoria atiri go resign niki na ni hetwo ihinda ria gutungatira muingi. Number 1. Number 2, mahitia macio murekoira majaji macio ri hari mundu ukoretwo okite guku akaigatwo oro wigi majaji ni makoretwo magiukirwo na njira nene muno uguo niguo araugire mutinda mukinegena munegene biyo ndagika ya mwisho no mumenye gutire kondu nie ndirathie itarikitie itena riakwa ria gukorwo ndi mushirithania munene ucio ni mathakome. Number 2, ndenda tuthie kondu gugwitwo bunge. Speaker wa gikaro wa bunge ogwitwo Moses Masika Wetangula papa wa Roma muthenya wa muthi ni atanite gikaro kuria bunge nigetha ma ministers Mutahikagwe akorwa agithorimwo William Kabogo akorwa agithorimwo na Kinyanjui akorwa agithorimwo. Andu aria megwitikirio gukorwo magioka thiini wa gikaro giki ni andu aria makoragwo magikara kamiti-ini ngurani umenye abunge mari orutha oginya aria magakorwo magicoka kiuria na gitire hau hari mundu roria atiriri tondu Lee Kinyanjui ni augire thirikari twathura ya tugege ri eguthie gwikwo uthuthuria ni tugege o tu kana ne kiuria kirorio na ni ngucokerie ngwire atongoria ya kanitha ni umwe thukuru ni umwe ciari ni amwe biacara ni imwe ciana ciao ni ihikanagia ngwiraga gutikoragwo na enemies no uria makoragwo na interest itaratwarana kuria na nikio ngwiraga hindi ria muingi tuokanirira twarumana tuoya matharaita twambana goku mitambo-ini yo kinyaniria tukirumanaga na rumena nene muno ithwe kiumbe tuno tukoragwo na thina ndakwira ta riu toria Ngai aturaga muoyo ona rigathi wa Gachagua no marigia na giikaro na atongoria aria me thirikari-ini na gutwike riu ni kwagia na ngeithi ni twanona atongoria aingi muno maugite ndingiruta wira na Raila, ndingiruta wira na William Ruto, ndingiruta wira na president wa Ukabere Uhuru Muigai wa Kenyatta magacoka makageithania ithu tugatigwo na matumbe maitho no tukirora undu ucio ni na nireke nyingire ngathiti-ini karatathi ga kanana ici nacio ni cia Rigathi wa Gachagua ni augite mutikae gwitikira gucokia Kenya igoti-ini ria kimabũrũri kuria ICC araragia arongoreirie William Ruto akiugaga maundu maria makoretwo magikika guku bũrũri-ini unyiti wa mbeu njithi kia migwate uhoro wa njuragano uhoro wa maundu maria makoretwo magikwo ciana citu kuguoyohia andu aria marakorera thirikari ya President William Ruto ati ndungiaria ati arerirwo kai wariganirwo ni riria kurare na thina hindi iria mwena president wa Ukabere mwari na cira kuria ICC ni tondu maraugire ni makoretwo mombite committee iria irongania maundu mothe maria marekwo ground miario ria radio taru mothe ngatheti ino ya a Daily Nation ni taririe miario ya magigi iria ya kuguoyohia irario ni atongoria anene thirikari-ini igatuma a Kenya meyurie igwitu kwega niku ndena wiki atiriri udorora mundu wetagwo Oscar Sudi na tukirora miario iyo ya gucugira ngui turore andu metagwo NCIC togoragio ni Reverend Kobia wiwanyo tunikaraga kamiti-ini iyo ni munini wa muikarigiti tera muthikiriria wa Inooro uria Oscar Sudi araugire king'ang'a-ini na microphone inywe kwanja mwikuria Facebook live ni tondu ni muratuona na mitambo yo kinyaniria wa koroni X kana Twitter araugire inywe mwikuria mitambo-ini yo kinyaniria inywe murathie mukianagirira ati Ruto must go wetha muruge iguru mugwethe muthie mwena na mwena Ruto gutire kondu eguthie na rekei gutherio ati President Ruto gutire handu ona arathie no na kura ciake cingigatuika itikaigana ni tukongerera mbere yo ni akoretwo auga ati korwo niwe wanetwo ministry ya ugiteri wa thiini thiko ithatu tu nyanake ici iragamba guku mitambo-ini yo kinyaniria itingigamba ringi cokera ringi muthikiriria aigue ati kura ciaga kuigana 2027 mageka atia atiriri even if his votes will not be enough we will add vote ona korwo kura ciake itikaigana ithuĩ ni tukongerera kura na mumenye Ruto 2027 gutire kundu agathie ndenda udore mundu wetagwo Kamket William Kamket na kerauga atia
arauga atia ati if they joke angikone mekuingiria itheru ni mukubatara kumenya ithwe county ya miaka 24 tugiathana ni moi Baringo county ni uwi uria guthondekagwo president na agaikara utongoria-ini itena ria miaka 24 riu mwaingiria itheru ni tukumuonia ati no tuongongerere ona itena ri murauga ria tamu igiri hari mundu uraugire atiri na ngwiciria nowe ati no athie tamu ya mbere athie tamu ya keri na tondu gatiba yendekithitio tamu igiri athie na tamu ya gatatu mundu ndenda wambe ututhomere horo wa keri ni mundu witagwo Fara Maalim araugire atia Fara Maalim ni tondu wa itumi cia ugiteri na mikire miega ya maundu no kinyaniria ithwe tutikuga miario ire ararire ni tondu ni miario ya kunyururia ni irumi cia giconoko irumi ndito itangihota kugweteka giikaro-ini giki rucini no ni aragikorirwo amarongoreirie gwata aria magikoretwo magitwika ati ene mararegana na utongoria wa thirikari kana mwathanire wa thirikari ya William Ruto no hau kabere hirira twari na mirurungano ya mbeu njithi kuri mweri-ini wa gatandatu ni augite ati korwo niwe meri kana endio ati o muthenya ni twagirwo ni gukorwo tukiuraga arurungani 5,000 mbeu njithi guku bururi-ini wa Kenya. Acio ni atongoria mathuritwo ni muingi mariaga kana marihagwo mbeca na mbeca cia muingi ni andu mena wabici cia kuheka gitio ni andu manyuire muma wa wabici moete Biblia na iguru na makauga Ngai amateithie nio mararia horo wigie ciiko cia kuragana ciiko cia kurutana kana cia gwika ngero na maundu mangi ta macio muthuri gwitwo Kobia Reverend Kobia na komiti yaku ya NCIC mwina wira munene muno wa gwita andu aya moke mataririe maundu maya wega thiini wa kamiti iyo na toguo tu DCI ni wina wira munene muno wa kuona mundu wa uraruta wira mwega uyu tondu ni wira mwega kuringana nake agitwo ataririe uguo murauga ni mukongerera kura mukongerera ha mukongerera thacigana ugiya thacigana ibe ugithi acungirithano murabanga gwika atia haha already uyu ni cira wiho na twerwo atiriri twaga kwimenyerera ri tuguthie igoti-ini ria macira mabara kuria ICC twakenda gucokio hau niki na twi bururi mwega bururi wendete thayo andu merutagira wira twagicokio hau niki no ari cigo ngukurikiria nacio tukirikia deputy kana former deputy president Rigathi Gachagua araugire atiriri mundu uria encourage na njira nene muno irumi ici President William Ruto niki ati gukiario miario yo ni atongoria akoragwo hau thutha agikatia agitheka niguo araugire no ona William Ruto ta president wa bururi agithekaga ndangitheka otigariria muingi uria batira no himberie miario ya atongoria aya ni tondu ni ithuĩ turahura makovi ni ithuĩ turanira na kayu kanene muno ni ithuĩ turacoka tugakaya ati tondu ciana citu ni nyitirwo migwate no kimenya gukinyeria riu atongoria a borithi matire marekinyia igoti-ini thutha wa gwathwo mekinye nigetha gutariria gwata anake aria ana akuria murorongo meko na no koretwo akinyita ciana citu migwate gukinyeria riu matire marekinyia thiini wa magoti ona thutha wa gwathwo na gutika ni mekwerwo makinya mario kuria ofici-ini magieterera makirwo na matiguthie na matigathie ithuĩ tũgĩtigana na macio na gutire kundu megutwarwo bũrũri wa Kenya na bũrũri wa Kenya ni mwega win power wi utongoria ni muthikiriria wi ukoragwo wi mwega andu acio mekurega kuhura makofi niki matire gya kuria matire school fees matikaire wega na atongoria maramarehera ciringi 500 na makamarehera mutu wa ngima mutu wa ngano maguta ma kuruga mekwa kuhura makofi meke atia marie mahinda maigana marie atiriri wethi tu tuthomagira Biblia ati hari mutumia wari ari aruge kamutu gathi kwimwe uguo tu uguo niguo twikaga na thina witu munene ona tia tongoria we are the problem ona ni hari marire mwana yes na makira na reke turia wako muthe tukaria waku ucio maria omwe ndia ngaragu neneri ungi akirega kuria no na kuria uguo ithike batu Thaburi 131 muhari wa mbere ekugo Jehova ngoro yakwa ti ya kwigatha na maitho makwa ti maguru ona ndihangagira maundu maria manene kana mohoro mangirukite
ngoro yakwa nĩndĩmĩkirĩtie na ngamĩhoreria o ta kana gakuwe nĩ nyina karĩa gatuithĩirio iria harĩ niĩ ngoro yakwa no ta mwana ũtuĩte iria. Njokere rĩngĩ. Jehova, ngoro yakwa ti ya kwĩgatha na maitho makwa ti ma ngũrũ, ona ndihang'agĩra maũndũ marĩa manene kana mohoro mangirũkĩte. Ngoro yakwa nĩndĩmĩkirĩtie na ngamĩhoreria o ta kana gakuwe nĩ nyina karĩa gatuithĩirio iria harĩ niĩ ngoro yakwa no ta mwana ũtuĩte iria. Kakahorera gatirarĩra nyondo nĩ gatuĩte iria, na Ngai witũ arotũteithia kũgĩa na gũikara gweterera oro ũndũ ũmwe na kũgĩa na thayũ, na gũtuĩka atĩ rĩu nĩtũkũhota gũkorwo tũgĩkinyũkia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na nyambe ngeithie baba witũ gwĩtwo Baba Mũturi, arahũrire thimũ kuga atĩ ndendaga kũhĩtũkwo nĩ kiugo kĩrĩa ũheanaga o rũcinĩ kũrĩa mwena wa Camata. Arahũrĩire baba witũ gwĩtwo Mũthuri Timathio, aramwĩra atĩ haha Jeff mokaga kwambĩria kiugo kĩu nĩ gĩkoragwo kĩna hinya mũingĩ mũno, na arĩkorwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ o nawe mũthikĩrĩria wa Inooro kũrĩa guothe ũrĩ, kũrĩa ũrathiĩ kũhang'a, rĩrĩa warahũka waumagara wauma nyũmba gwaku, wauma wĩrĩte ngoro yaku atĩa, wauma ũrakarĩte tondũ nĩ ũreciria na ũmũthĩ ndũrĩona, wauma ngoro ĩnyinamu nĩ tondũ ũrĩa ũraigua ũnogete, wauma ũgĩthiĩ wĩra wathiĩ ũkĩnegenaga narĩ we wĩna gwa kũroka, tondũ kwĩ mũndũ ũtarĩ na gwa kũroka, narĩ korwo tuonaga wega tu na tũhote gũcokagia ngatho nĩ kau kanini twĩnako tũgĩeterera ũndũ ũcio ũngĩ mũnene. Rũcinĩ ĩtĩkĩra kumagara wĩkĩre cinya no camba ũrũgame uge it's gonna be a beautiful Tuesday day, na nĩ gũkwagĩra na maũndũ mothe marĩa ndĩhutia nĩ marĩkinyanĩra. Ũcoke ũhoe gũcemania ona andũ arĩa a wendi mwega, andũ a kĩonohu, roho arĩa a gĩitho, arĩa nĩ rũitho, arĩa makoragwo marĩ a wĩiru, matigatuĩke gũcemania nawe ona ciana ciaku. Inooro, ceceni hakuhĩ nawe.